Muthikiriria wakwa ni ndakunyita ugeni hwaini wa umuthi ndiraripotera ndi Germany guku village kana icagi-ini. Ici ni ciegie Jerumani, ndakuhoya uke nanie nigetha nguonie uria twikaga guku icagi-ini, uka nanie hanini. Guku icagi-ini andu ni mambitie riu kuhanda na no nginya mahande kwi indo ta ici nigetha mimera yao yone mai, yone urugari nigetha igie na ikure wega. Kuhiriria wone hanini. Ino niyo ndeto ya icagi-ini. Icagi-ini guku ni gukoragwo na riera riega na no nginya riu mukulima nake ehature haria ahatite nigetha take use of riera riri na uguo turita guku spring riu mumera plants ni cikwambia kuhandwo guku na ni cikwambia gukura nigetha ona ithui tuone indo kana vegetables iria tungiria. Uyu ni mugunda wa neighbor ni ahandaga na cia kura ni agutwenderia na ni tukaga guku tukagura. Guku kuhandagwo indo cia bio, koguo thumu umite kwa ng'ombe ciao na alafu makaurehe haha nigetha magaitiriria mimera ino. Ungicuthiriria wega haha ni hahanditwo indo ta salad, ni hahanditwo indo ta nyanya, itunguru na indo ta gwiciria iria ci haria muico-ini ni karati, na wacuthiriria na huria muico-ini gwiciria ni waru kana iria twitaga kohlrabi kiu ni Kijerumani no mutigakimake. So ni ndakena muno ni guthikiriria, ikara hau mutambo-ini na ndukoreo muno. Ici ni ciegie Jerumani na ni ngukorwo ngimuribotera uria kwigie Jerumani na muno icagi-ini. Thie na mbere guthikiriria, tuonane hindi wengi. Ngai amurathime. Bye bye.